Itũra-inĩ rĩa Mbiri gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũcerete mũciĩ-inĩ kwa Moses Ndambĩri na mũtumia wake Mary Ndambĩri erĩa makoretwo na mũtũrĩ wa kĩeha kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩrĩa mwana wao orire. Nancy wa kũthiĩ Ndambĩri aumagarie kuma mũciĩ-inĩ ũyũ mwaka-inĩ wa 2005 mathaa-inĩ ma ũtukũ agĩtiga mwana wake wa mĩeri 3 na ndaigana gũcoka. Rĩragire nĩ twakire tũkĩbũra riboti kwa borithi. Twabũra riboti kwa borithi tukiuga nĩ mũru, nĩ twacokire tũkĩthi nginya kanitha-inĩ tukĩbũra riboti tukiuga nĩ arorire. Rĩu akĩethwa na akĩaga, tondũ tũgĩcoka tukiuga atĩ tondũ we mũndũ wagwĩte rũĩ rwa Nyamindi gũkĩaga atĩ nĩ kwarutwo andũ aĩrĩ rũĩ atĩ mwĩrĩtu na mũthuri. No rĩrĩa gwacokire gũgĩtuĩka gũtĩ mwĩrĩtu warutirwe rũĩ nĩ mũthuri warutirwe. Mũthuri ũcio agĩtwarwo Moncari Kĩrũgũya. Rĩu nĩ twekire ũguo gũkĩthiwa Kĩrũgũya tondũ yarĩ kesi ya polisi. Thigari ikiuga ciarutire mũndũ mũrũme itiona mwĩrĩtu. Rĩu kuma hau tũtũrĩte tumwethete mũno. Erĩa matirĩ makua ngoro atĩ mũthenya ũmwe mwana wao nĩ agacoka. Na nginya ũmũthĩ Nancy tũtũraga tũmweterere o December hĩndĩ ciana ciao ciacemania nĩmakoragwo mena mwĩrĩgĩrĩro na agakorwo acokete gũkũ mũciĩ. Na rĩu mahinda macio mothe tũkoragwo tũna kĩrĩgĩrĩro Nancy wa kũthiĩ no agacoka mũthenya ũmwe tarĩ mĩthenya tondũ kũringana na wendi wa Ngai. Rĩrĩa rĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ, aciari aya matihota gũkũngũĩra mwana wa atarĩ mũciĩ, rĩu makĩmwĩra acokerie mũciĩ kĩeha kĩmathire. Angĩkorwo Nancy na akoragwo muoyo, kuga angĩkorwo athire either na family kana agĩthiĩ agĩkorwo no twende moke mahana ũrĩa mahana na family yake na nĩ tũkamwamũkĩra na tũkoragwo hĩndĩ ciothe twĩrirĩirie na agoka mũthenya ũmwe na nĩ tũkamwona. Makinya manini kuma mũciĩ-inĩ ũyũ tũgacera kwa Esther Njerida ũrĩa mũrũ wa nyina Paul Buku onake akoretwo ũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu. Thengia ya kũmũcaria matirĩ mamuona. Bila alienda hakuwahi rudi na hatukuwa tumekosana. Nimejaribu kumtafuta kila mahali, nimeenda hata mochari, nimeenda mahospitali zote tangu 2020 mpaka wa leo hajawahi patikana. Sasa nilikuwa naomba tu wananchi wote wenye wananionea wakati wa leo kama wanaweza kuwa na ripoti yote kumuhusu naweza ambiwa. Kũra kwa mũrũ wa nyina na Esther gũkĩmũtiga na maithori kuona nĩwe maikaraga nake na mũrigo ũcio nĩwe wakuithirio nĩ andũ a nyũmba yao. Wendo wa mwana wao ũkĩmũhe mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ akamuma na thome na acokererie mũciĩ. Tumathiĩ Kĩanyaga thibitarĩ tũkathi police station tũkabũra ripoti no gũtirĩ bandũ tũrĩ twamwĩgua. Rĩu nginyagia ũmũthĩ no tũthiaga na mbere na kũmwetha no gũtirĩ bandũ tũrĩ twamuona. Nilikuwa nakupenda sana kabisa hata wewe unajua. Lakini tu nakuomba mahali kwenye huko tu tafadhali rudi nyumbani. Mimi ni sister yako mdogo Esther, nakuomba tu mahali kwenye unaweza kuwa huko turudie ili roho zetu zipatwe na amani. Rũgano no ta rũrũ kũrĩ Nyaga Njuno na mũtumia wake Regina Muthoni Nyaga thutha wa mwana wa Kĩnuthia kumagara na ndaigana gũcokeria mũciĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Twaikara 2015 he thimũ yokire na ĩkĩingĩra akĩhũrĩra ndĩ harĩa Kenyatta University na tukiaria nake akinjĩta dadi, ngĩmwĩra yes hello is it Kĩnuthia, akinjĩra yes, ngĩmũria kaĩ wĩ kũ, akinjĩra ndĩ Russia. Ũreka atĩa Russia? Aca gũtirĩ ũndũ ngũgĩra, kaĩ wĩ stranded? Akinjĩra aca ndirĩ stranded na ndũgatinde ũkĩmbũtha na don't worry nĩngũkũhũrĩra weterera nĩngũkũhũrĩra oro rĩu nĩngũkũhũrĩra thimũ. Ndanahũra rĩngĩ na nĩndamũririe na make sure nĩ ahũrĩra nyina na nĩ amũhũrĩire nyina thimũ
na makiaria ũguo nake araria na ihĩkĩ akienda matigane. Kinuthi uria waikaraga na ithe bũrũri-inĩ wa Uganda atigire amwandĩkĩra ndũmĩrĩri karatathi-inĩ akiuga nĩ athiĩ ũndũ wa kĩrigarĩ nĩkĩ gĩatũmire ũrĩre bamĩrĩ yake. Ciana cianyu iria ciana mbura rĩu nĩ ciana nene itindaga ikĩũria nĩka tũgacemania na Anĩkũyũ Kĩnuthia-rĩ, tũhoyaga twacemania tũ bamĩrĩ tũhoyaga mahoya maku tũkahoya tarĩu ũmũthĩ nĩ mweri 20th nĩrĩo tũcelebrataga birthday yake manyitanagĩra na ithe we aciarĩtwo 17th nake ithe 20th koguo manyitanagĩra hamwe rĩu tũgĩcelebrate tukaigua twakũmici mũno rĩu ona twacelebrĩtire tũkĩnoga ona tũticelebrataga nĩ twagire bata ona wa gũcelebrate. Tafadhali wherever you are kũrĩa ũrĩ Kĩnuthia please ũka ona waremwo nĩ gũka tũhũrĩre thimũ nĩ kwagĩire video twĩkĩrĩre video tũkĩkuone tũiganĩre wherever you are na gũtĩkĩkuĩta ngĩkĩnyitĩka rĩu ĩtĩkĩra tuonane onakorwo nĩ rĩera-inĩ onakorwo nĩ personal ĩtĩkĩra tuonane. Mũthĩ nĩguo bamĩrĩ ĩno yakũngũagĩra mũthenya wake wa gũciarwo no rĩu makũngũĩire nginya makĩnoga na kĩhigo kĩa mũciĩ kĩngĩringwo nyina ateng'agĩra kũhingũra ecirĩtie nĩ mũriũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mbiri Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.